Wonderful. Mweri wa gatumu uyu mwaka wa 2023 giathe kia nguhane gutu na kiumia kihituku twarikia tabarira ya kurunga ni ndakwirire ati wona Ngai agitukinyiriria mathaa ota maya ni tugacokereria twiko tukeruka maundu matiganite ni mwihoko wakwa ati muthenya waku no gutwarithia wega no tugura kiona ageni akwa ni marikitie gukinya guku studio muthidi na meario mingi kuna ati ndereti ni koretwo igitwetera tucokeru turanie ciuria gugucoka guthia atia. Haya, kule mwana wa Facebook turakenya kuona njira ya imwe kwa imwe ni @muthingi TV, kule mwana wa YouTube ni @muthingi TV. Wana watu tigira ndumiriri ya kuguhe ko ni tugukorwo tukimea mukira na gitio kinene ruturikia ndereti ni itu ya muthenya wo muthi no mbere daya ageni akwa mego ku studio tugumura kimona koguo karibuni sana na tukianjiriria haha ugitamburithie coke ukigeretwo riaku tuigire ndereti ni itu ya muthenya wo muthi. Jitagwo George Waweru. Yes. Wa Wanjiru kuma kule Kikuyu. Yes. De muhuri wa biashara Kikuyu. Negwa. Na no de muhuri na no huraga siasa. Siasa. De mwana siasa. Andera rogamete githono kira hotukire na kiama kia Jubilee. Yes. Koguo de mwana siasa. We muteti. De muteti. Wonderful. De koguo ugo no hana. Yes. Na mwiroreri karibu sana. Very true. Haya. Hama ito makwa jitagwo Daniel Bobo Maina. Andu aingi makamenya ta IGH. Nie ngoragwo kuria nimete kuria Githioro. Kundu gwitagwo Gibeberi. Yes. Nyandarua County. County ya Nyandarua. County ya Nyandarua. Wonderful. Wiraga nie njukaga hatu mundu uria wina degree. Ero hitukitio. Ruko degree yote tikwanja. Koguo ni nabejera muthikiriria witu na mwiroreri witu. Yes. Karibu sana. Turunya mere matatu. Yes. Tumenya haria bururi utukinyitie niguo na haria turorete na kana ni tuthiite wega. Wonderful. Mwiroreri wakwa na rutugire ndereti ni itu ya muthenya wo muthi ni maundu maingi makoretwo makihanika guku bururi-ini ari hamwe na wabatira kwa garama ya mutule kumanagia na maundu matiganite icera ria president gukorwo rikimurikwo na njira nene guko munini wake agithi na mbere na kugate icera riu thutha ri mwaka na mwaka ukite nituko tukiona kiguni wa gatatu ni kuri na mbura ya El Nino iri ragithi na mbere na kwira guku bururi-ini gugucoka guthia atia no macio mothe hari no ndu ukinyite handu ri ukahana tari guo Mwangi wa Murugi augaga ni keji muti riu ruhonge rwa uthuthuria bururi-ini rwa KEBS ni rwakorirwo kana rwarutire ndumiriri ya kuga ati hari maguta maigiritio guku bururi-ini na ti maguta ma ngari indi ni maguta ma kuria maigiritio guku bururi-ini na riu kuringana na ruhonge rwa KEBS maguta mau matiagirwo ni kuhuthika ni muingi ni kuga atia maguta mau magwo ni gukorwo magiteanirio muigana wa ciringi bilioni 9 cia Kenya na iria we urihaga taigoti rugucoke guthia atia tukwanjiriria hau karibuni sana ageni akwa na otogu toiko twakianjia tukwambia na mundu gwitwo George Waweru. Maguta thirikari kana ruhonge rwa KEBS ni ruga ati ni mateanirio tukwamba turani atiriri no uhitetie ni uria waingiririe maguta na maingiririe atia matakinyite hau kana ona KEBS no ni hitetie. Wa mbere kindu giothe gikingira bururi-ini KEBS ni magirwo gukorwo mathimite. Yes. Na makona kindu kiu kana ni kiagirire gukorwo kihutherwo ni mwananchi. Undu wa mbere indo icio cikingira bururi-ini ri ciathimitwo na nikio kuratuika rita ati maguta matiagirwo ni kuhutherwo. Koguo wa mbere KEBS ni mahitetie. Yes. Na andu acio ngiri ni thirikari tondu hindi iria irarehe indo ati nigetha maica mathie thi igacoka kindu kiria yarehe igakorwo ona gikiuma goro gukira kiria already kirathondekerwo bururi-ini ri no turigwo mararehe indo icio ciake na mararehe na gitumi kiriko. Yes. Shukuru hindi ndarikirie secondary ndacokire gika clearing and forwarding na nigwika mathabu ngona atiriri. Yes. Kuringana maguta mau makinya guku Kenya ri ni magirirwo ni kurihirwo njuti. Very true. Na njuti yo ndametarari nyonire yagirwo ni gukorwo maguta mau makirihirwo 45 point something percent. Koguo almost half ya mbeca iria. Koguo mundu ucio urehete maguta mau ri arehe ri ni athengeirio njuti yo nigetha ahote kwendia maguta maya raithi. No ungirora
price iria maguta mau mekwagirwo ni kwendio ri ko ni mendirio ri maima na goro gukira maguta maria mathondekeirwo guku Kenya maria mekiritwo magoti mothe uguo ri ni hakwa ri hena gukora wiho munene muno thini wa biashara iyo ukora wiho urutitio okuma haria kianjiriria igoti-ini kurehe maguta makimenya maguta mauti mega na gucoka kurira njuti tondu kuringana na uthuthuria uria wikitwo ri kuronania atiriri ati waheirwo wira ucio waheirwo andu individuals na matiekirwo tendering no mundu wanyitirwo akirorehe maguta akirehe maguta koguo already agirwo no gukorwo akireha njuti tondu ti thirikari acoke ariha njuti acoke endie kindu kiu raithi tondu ahetwo wira ucio tondu indo icio cigithondekerwo Kenya ciagirwo ni kuimportwo koguo ira importwo nigetha cikorwo cina raithi nigetha maica mathiire iyo niyo yari important ya gwika atia nigetha kiria gikurehwo ri gikorwo ki raithi gukira kirathondekerwo Kenya nigetha maica maike atia maikuruke no angikorwo kindu kiu gukorwo kina goro ri ndirona he bata wa kindu kiu gukorwo gikirehwo hau ni no njugire atiri hena ukora munene muno kuma o haria kuma haria kianjire tuge mundu gwitwo injihecha twire woni wake ni uriku iguru rigie maguta macio maria makurwo makingira bururi-ini na riu gukirikana ati kebs ni kana ni kebs ni rikiti kuga ni mathukio kuona ati matikinyanire ikoro and it is harmful for human consumption. Thank you Kariuki. Yes na thikiriria my friend areke gwira gutiri kindo kio tahidi atwitikitie ati thirikari ni ireka undu wa mbere ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ thirikari ĩno ti ũndũ ĩngĩhota number 1 kĩrĩa gĩgũtũma njuge ũndũ ũyũ nĩ kũ-divert mara-divert kuma ũrĩa kũrĩa tondũ last week or last month nĩ twarĩ na story ya maguta ma diesel marĩa marorĩte marĩa mataramenyeka either nĩ ma mũirĩtu ũyũ kana nĩ ma thirikari rĩu nĩ marehe kaũndũ kangĩ nĩgetha tũ divert attention kuma kũrĩ maguta marĩa tũingĩre mwena ũyũ of which maguta marĩa tũramenya 17.9 billion oil the fuel tũramenya marĩ mao no nĩ twageria rĩu kũ divert kuma ũhoro ũrĩa tũrarĩguo wa maguta twarehe mangĩ all the story tũkĩrĩkia rĩ tondũ no nginya tũkiuge harĩa haitĩtio wĩra wa thirikari gwetha maguta ma raithi na gwethera Kenya uria maguteithika tondu ni waririkana tukiingira kuma 2022 nigetha tuke after githurano maguta mari goro na no nginya thirikari make sure ni ramenya uria maguta maguthie thi nigetha Mukenya witũ ndagathĩnĩke thirikari ĩkĩoya ikinya ĩkĩneangira mũndũ ũmwe athiethe maguta tutirauga maguta nĩ mega tondu tũngĩkĩhũthĩra maguta moru nigetha tukiuge atĩ thirikari nĩ ĩraruta wĩra no tũgagĩrwo maguta maya manengerwo mũndũ agĩthiĩ agĩetha kĩndũ kĩa raithi tondũ nĩ aramenya ndarekĩrĩrwo import duty agĩcoka akĩrehera Kenya thirikari ĩno rĩ ĩgathiĩ ĩkauga aca maguta maya ti mega tũtikamba kũmahũthĩra no ngatũiguĩte thirikari itũ ĩkiuga aca ndĩramatetera koguo tũtige kũ-divert attention kuma the original maguta marĩa ma 17.9 b marĩa morire rore gũkũ kũngĩ kwĩ maguta maya ithuĩ tũtathirikari twĩtĩkĩrĩte maguta maya nĩ mathũku tũtirĩ na thĩna hena rĩrĩ nĩ eka wega nĩ kuga nĩ gwĩtĩkĩra atĩ maguta nĩ makinyĩte ti opposition ĩramenyire maguta atĩ maguta mau ti mega nĩ gũtindĩkĩrĩrio o institution ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmenya maguta mau ti mega rĩ no ĩraigire maguta ti mega na maguta matinokaira maguta nĩ maikarangu gũkũ na nĩ marahithĩte maguta mau magakorwo maguta mau rĩ matiramenyeka nĩ makinyu gĩtũmi gĩa kũhitha nĩkĩ tondũ marageragia mathiĩ market nĩ ũkũririkana cukari wakinyire gũkũ Kenya cukari ũcio wakinyire gũkũ Kenya ũkĩrwo cukari ũcio ti mwega ona kebu no maigire ti mwega cukari ũcio ũgĩtwarwo store Thika cukari ũcio ũkĩdisappear koguo ona maguta maya rĩ no mekũdisappear koguo atigũthũkangio ũguo maraiga na nĩkĩo marandirĩ maretha njĩra ya kũndirĩ tondũ rĩrĩ kuma hĩndĩ maguta mau merirwo ti mega rĩ kebs magĩrwo gũkorwo ma destroyete maguta
mande matigo tiga maikigo Kenya ati merwo ati macokio kindu kiuru ri kiracokio giaki na ni muramenya ti kiega na ni kingirite bururi yes na gikahuthira mbia cia thirikari kindu giki already maguta maya umenye ni mahuthirite mbia cia thirikari yes tondu mbia iria igurite maguta maya ni cia ki ni cia kwa ni cia muingi koguo mbeca ici cia maguta maya macoka macokio ri maracokio make na ni poison meguthi kwenderio kindu poisonous koguo mahitia maya ri ni matige kurirwo ati ni undu wake ati ni undu ungi urahirwo kindu kiu kiarehetwo with a purpose yes maguta mu marehetwo guku with a purpose o to ria sukari warehetwo with a purpose no kithirwo no kiendio sukari no agato ikora wathire no orire koguo na maguta maya ri neke tutirikiririe macokio kana mathukangio mundu gwitwo IGH yes aria ndaike mwe no uga wega muno ni kuhithirira turahithirira ani nya ndari mwe tukera nama kuma regime ya Uhuru igote sukari wa hende ari Uhuru president sukari wokite so ti kindu kia mbere ira depend na mundu uri uthiete thoko athio agoka naki yes Ndogo tutige kugaga atiriri aca thirikari ri niwe imported anga niwe girite anga oyo no yes we must look for a way twethe kaundu karia tugwika tondu we kuria tuge wagurwo kuria China yes gutire mundu uramenyeka the value kana urio hana ni responsibility itu twita thirikari tukahuthira ruhonge ruria responsible tondu rutani tugikiuga atiriri kuria tuge ta CS wa urimi rinturi ndari na power ya kumenya kana ndagukimenya ati maguta mani mo mega kana mani mo moru yes so it is the responsibility ya kiria ruhonge rwa KEBS rugame tuge maguta mati mega no neho maguta hena twagirwo kuonana atiriri gutire kindu kiagirwo ucio no watho wa Kenya gutire kindu kiagirwo no kuingira bururi-ini gita bete kugera ikabe githimwo kana ni kiagirwo no kuhuthirwo cia kinyire atia stores cia Kenya cia bururi cia kinyire atia guku Kenya na ikigwo stores na igikara thiku icio ciothe stari thimitwo hau neho mwana inchi arori atiriri indo icio ri cia kinyire atia cia hutukiire ku cia iro guthimwo stana igira cia iro guthimwo in the entry stana ikinya ekiturania atiriri undu uyu wothe ri ureko in the form of gutigirira ati cost of living ni ikuruka that is why the government irageria utoguo muga irageria gwetha indo iria cingioka bururi-ini na ni cheap itemini ria gutigirira ati mukenya agithi kugura maguta ri ne kuona maguta angihota ku afford niguo ahote kuruga gwake turanie kiuria kwambatira kwa garama ya muturire guku bururi-ini ri nikuo kucungiriria undu uyu wothe gwakinya handu kana ne nguria IGH thirikari ni iranite out of options hari wikurukia garama ya muturire thegio tugucokeria kiuria kiu na more diverse way yes twabe twetikanirie kindu kimwe it is the responsibility ya thirikari gwikurukia muturire yes thirikari yo yenyewe gacoke kauga atiri wa mbere kiria tugwika ni gwikurukia thogora fertilizer and I love we kindu kimwe twagirwo andu aya azimio kende bete andu azimio tondu nio they are good in driving narratives cia maheni o mundu ni ari kindu gitagwo economic model yake and that's why twakorire mundu ta President Kibaki ni ari na economic model yake irienda kuhuthira kuma hau Uhuru ni ari na economic model irienda ahuthira so why don't we give Ruto time yake because he is more concerned na ararora uria angihota kwamba guikurukia thogora kuma from the source kana the input ya undu wothe yes unless tondu tuithu tutingigithi hari ati turathi kuitheria thogora wa muturire on under ya output ya kindu kiria kiragurwo tondu tutingigwitheri kindu hari maguta tutingigwitheria mutu tutingigwitheri sukari thogora wayo ukiendio nduka-ini no nginya tumenye atiriri sukari uyu umaga ha ni hotwagirwo kumenyera kiria tugwithia kiria kirabatara nikio president gwiciria okite na formula ya gutigirira ati fertilizer ni yaheanwo itemini ria gukuria production hari kienda handu ha consumption very true George ni thaka muno makiari horo wa fertilizer yaheanirwo ni Russia free of charge na hau tutikana ime hau fertilizer yaheanirwo free of charge
thirikari igioka ikienderia andu no na hena difference ya gukorwo ugurite fertilizer ugoka ugacoka ukahe mwananchi na bei nini fertilizer ni kuheano yaheanio ni Russia free of charge hau tobe twiguithani thirikari yaheo fertilizer yo ri yagirwo ni kuhe mwananchi free of charge maundu maya mareko ati makugwithia economy ri no andu mareguna namo maramareheme makwiguna urore usukari no ware ho arairi niguo wakorwo ti mwega wa disappear na wanyita uguo ni mundu umwe hau wagunika ti mwananchi wa kawaida haya maguta mau ni moka nimo mau turari horo wamo ni maguta mau ni mo matuka ti mega na ni megucoka mendio ona no korona ni mamwe ni mendie ona tukirwa ona no korwo turonio bica ungicoka uthi kuthi tokore gutiri kindu haya he undu wiho urageria kudaivatwo maguta maya ri ma diesel ri maya ma disappear ri ma mutumio uyu ri utuikaga atiriri thini wa treasury mbeca exactly icio ni cia disappear treasury the same amount ni cia disappear uhuru akorwo treasury ni cia rire mbia icio citirona itimenya ka ciekire atia na no cio irehete maguta koguo hena mundu ningi we hau withecete kurehe maguta na njira ingi oke endie maguta agie na baita nanyita turathi tukiroraga haya hena riu nitwahutia sukari nitwahutia maguta nitwahutia diesel riu nitwoka maguta-ini makiria maundu maya mothe magucokia economy thi ri mothe ri magiuka ri hena mundu ucorete gwika atia kwiguna na njira yake egu eteithie na gutiri undu turithie ithuĩ economy ricoke thi ni na andu thirikari ya muthemba uyu ya gugumita yake haya ketugu mugambo wa IGH reke ngwire gwi kindu kimwe tungenagia igua andu makiuga uhoro wa maguta ngaki hakuna utiri andu ega muno ku drive narratives cia maheni tandu azimia umuthi ni maikarire the makiona thogora wa fertilizer thirikari ni yaikurukia igua mauga ni twaheo thirikari ni yaheo fertilizer of which ni twetikira twaheo fertilizer reke tukiuga ni twakiheo fertilizer ni rabatara import goko yaheno ni Russia ri hena kiria kirabatara ni gethe mikinyire nema ni gethe kinyire murimi ri ni rabatara ni gethe mukinyire nduka-ini through the government kana through mundu uri rahuthira gutiri kindu gia tuhutha icio muthi ungikiuga atiriri no aheo handu hana for example ona muthi Nduati ona ungikiheo handu kindu ri no nginya umenye uri gigukinya gwaku koguo ri mbeca irio no ngigitio 3,500 we fertilizer iri uragura 6,000 ri thirikari ni ikihititie koguo ino oneno ya kuheo ni rabata ona tungikiuga ni twakiheo ri ndio ndire na thira tuge no waheo asio today no waheo kindu in America ni wabatara ukirehe Kenya kwa indo yo agirwo ko kirehera ni gethe gukinyire the same as so tutingiuga ati tondu fertilizer ni twakiheo ri tutiagirwo kwendia that's a small amount kuma hau ri ni mugo horo wa maguta baria ma 17 and you people mugure andu wega muno na ku drive na ati icio cia maheni ithui ona ngirora the imaratathi maria magucainirwo kuma kuria maguta maumire we know who is the owner na hau niho murage andu aya azimio murage na he bata twiranage ma tondu hako wi kindu kiega thiko ici andu mareka tondu they are using now the cost of living na niguo kuhana thi yothe akwina andu atia gasha thirikari yaheirwo tatwire treasury ni kuorire kiria 7 billion no twaria harire tabe twaria not 7 billion maguta mane na ma 17 billion ni ciorire kuma hau rike abotige ndekie gutariria kuma hau maria maguta morari hutwamenya mundu uria wari mwene maguta mau and that's why urona umuthi uyu marageria uria mangihota ku divert attention kuma the risk apart from that gucira ni turi ruhonge rwa EACC na kiki ni kiuria kiuragio andu aingi muno why don't they andu acio aria tugaga mundu niwe wi thutha wa kana niwe unyitite undu munari ruhonge rwa EACC roiha tondu I expect ruhonge rwa EACC ri rukiruki maiki ngono kana rukirekereria ripoti wega ituramenya yake turi o Kenya na
koguo nĩ kuga hena andũ koguo ti andũ maya above the law ũmũthĩ ingĩtua kũgũra ngari umenye ndagũra ngari ya mbere ngari ya kerĩ EACC nĩ gũbuata ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ atĩa ngwĩthiĩ njethe mũndũ tũwaine my sister my cousin mũndũ wa haraihu na niĩ all that okay nyandĩkire and that's why ũrona mũtumia ũrĩa nĩwe tuonaga harĩa screen but in real sense the real sense he mũndũ tondũ mũtumia ũcio na nginya mamu arauga ona ndoĩ kana mwana wake ona nĩ arĩona mbeca tũkĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ cost of living nĩguo tũgĩtie niĩ nĩ njĩtĩkagĩra maguta motũ ma mũtumia ũcio no tũronania atĩrĩrĩ na acokie kĩũria 70 billion nĩ cituĩkaga nĩ ciorire na rĩrĩ korwo andũ acio meragwo nĩ wene maguta kũringana na narrative ĩyo yake rĩ kwĩna rũhonge rũrĩa rumanaga thutha na thaa ici agĩkorwo Uhuru nĩ athi kũrorwo gwake kana ena mĩcinga rĩ no maguta atekũbuatwo kwĩrwo nĩ maguta kaĩ andũ aya managĩra kaĩ andũ arĩa managĩrĩra makiugaga Uhuru nĩ ekire kana Uhuru nĩ ekĩte kaĩ thaa ici mararega nĩ make nĩkĩ rekei twaragie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tiga gũtinda ũkiuga atĩ nĩ tũĩ maguta nĩ wa uga nĩ mau thaa ici uge atĩrĩrĩ maguta thiũ nĩ tũĩ nĩ mang'ania tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mwene maguta nĩ mũndũ ũmwe wĩ thirikari-inĩ na nikio story ino wende twarwo uguo na nĩ reka kũmĩigua ĩrathiĩ ũguo ethire na maguta ndĩrĩ nĩ maitĩrĩirwo matangi kĩrĩa pipeline ndĩrĩ maguta matirĩ meri-inĩ nĩ marute ũguo rĩ ga story gaka gegũthiĩ gathire gadae na gathira maguta nĩ macenjia akadekie maguta rĩ koro ona mangĩgiũka na mũke na njĩra ĩyo we have no problem mũndũ ũcio nĩ egune no naguo thogora wa maguta rĩ reke ũikũrũke thĩ rĩrĩa twĩrane atĩrĩ mũndũ ũcio ona akĩrehe maguta na nĩ ararĩire mbia rĩ nĩ eka atĩa nĩ atũma maguta make nĩ tũgũkiuga atĩrĩrĩ harĩ na andũ mahĩtĩtie tondũ angĩkorwo rũhonge rwa EACC nĩ rũgwĩtĩkĩria maũndũ ta macio mahanĩke rĩ tũgũkiuga tũtirĩ na rũhonge rwa agĩkorwo thirikari ĩno nĩ ĩramenya maguta mani mao marabuata mũtumia ũrĩa nĩkĩ ũngĩthikĩrĩria story ya mũtumia ũrĩa aca no arĩkia kĩrĩa kuma hau tũgĩka ithabu rĩa mũtumia ũrĩa akĩanjia kuga aca anga nĩ athirete nĩ rwanga nĩ kĩthure anga nĩ athirete nĩ wanga nĩ Aaron Cheruiyot atĩ anga nĩ agwĩtĩrwo mũnene wanga wa thirikari-inĩ agĩkorwo nĩ maguta mane ma thirikari tuga na tũkiuga nĩ ma Professor Ndung'u tondũ nĩwe wa treasury rĩu rĩ akĩagĩrwo akĩhũrĩre aya tondũ me thirikari-inĩ ĩmwe makĩiya hamwe nĩ wanyita no rĩu rĩ the person behind this story rĩ ndarĩ thirikari-inĩ na reke ngwĩre harĩa poti-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga kwĩ andũ maramenyerete matirĩrĩhaga tax thaa ici nĩ kũnyitanu mwena ũrĩa nĩ kũnyitanire na gũkũ gũkũ nĩ kũnyitanire tondũ Ruto mwenyewe augire o mũndũ arĩhage tax akanyita botige rĩngĩ akanyita rĩu ũrĩa nake wĩkwo ũrĩa arĩa akamenya atĩrĩ aca tondũ nĩ ngũrio rĩ na nĩ ngũrĩhio tax rĩ na nĩ ngũrĩhio mũno tondũ nĩ ndarĩ thirikari-inĩ na ndĩra supportaga thirikari ĩno rĩ ngũhũthĩra mũkenya ũrĩa innocent ndĩmwĩre we kaca tũgũthiaga ũno nĩgetha maguta ndĩrenda tũrĩkie ũhoro ũcio na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thutha wa mĩrũrũngano nĩ kwagĩire na kamĩtĩ igĩrĩ ciathondekire ĩmwe ya thirikari na ĩngĩ ya ngwatanĩro ya Azimio o ta ũguo tũkĩhana mwena wa thirikari ũgĩũka na kamĩtĩ ĩrĩa yatongoretio nĩ Anthony Kimani wa Icũng'wa mwena wa Azimio ũgĩũka na kamĩtĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩu nĩ maragĩire na handũ na riboti na marandĩkanĩra ũrĩa mekwenda one of the key things that was highlighted nĩ gũthondekwo gwa gĩtĩ gĩa prime minister na heo cabinet yake prime minister ona nĩ arĩthiaga bunge gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ma two-third gender rule na kĩ tũkũrania atĩrĩrĩ garama ya mũtũrĩre haha ĩha harĩ mwena wa thirikari na harĩ mwena wa Azimio tondũ wa rĩrĩ ũndũ wa mbere Azimio ĩkĩingĩra mĩrũrũngano-inĩ garama ya mũtũrĩre no mwaka ĩgwe thirikari nayo nĩ yahĩtĩte mĩario ĩno angĩkorwo nĩ ya kũguna andũ a Azimio na kũmera tũmongerere itĩ gũtigũkorwo na mĩario no rĩu rĩ garama ya mũtũrĩre ndĩgwĩte naguo mwena wa Azimio nĩ ũrĩkĩtie gũbaindĩka na itĩ twambia nawe mũndũ ũgwĩtwo George nĩ no njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ nĩ andũ marathiĩ kwĩguna na hatirĩ handũ mwananchi arokĩra
tondu hindi ya gwathondekwo iti icio ciathondekwo ri hatiri handu mwananchi ndati handu orokira uhoro wa iti icio ciathondekwo ithuĩ na kĩrĩa gĩatũmaga tutindike thirikari ri ni muturire uthie thi nigetha mwananchi wothe ahote kuhona irio cia muthenya umwe ti cia thikũ igĩrĩ muthenya umwe ati mwananchi wa Kenya wothe ri ni arahota kwihe irio cia muthenya ucio muthenya umwe taru maundu maria me matumite thutha tukirora Januari gwe ciana nyingi muno itekuingira kirathi tondu school fees haria aracokire ciana nyingi ni kuremwo ni kuria school fees he igo tureragwo ati cibu ni guka kurora ciana iria citanathie cukuru ni agiuka riu no wenda gukurira school fees mwana guikara mucii koguo ciana cia muthini ciana cia hasara acio twetaga hasara hindi ria twaka campaign ciana nyingi ni ku drop out of school na ciana iria ku drop out of school nyingi ri ni cia mundu wetagwo atiriri ni cia mugikuyu ni ku drop tondu ithuĩ tutakorwo na mbia tuheagwo cia basari cina kureire na mwana wa secondary angiheo 3,000 ri wa secondary aheo 3,000 ri na school fees yake ni 65 ri no mwaka ri 65 mwaka na heo 3,000 mwaka mwana ucio no eku drop out of school koguo muturire ithuĩ twendaga maundu maya twendaga irio cikuruke school fees ikuruke health ikuruke na mabarabara maitu ri maria matigarite ri marikie gwakwo. Haya, on the same note mundu gwitwo George ni tuonete president akiruguria tabarira cia universal health care. At the same note universal health care ni kukiuga ati urigitani kuri mundu wothe mukenya wothe na agakiuga ati as time goes by o mukenya ni arithiaga thibitari na kurigitwo hatari marihi. Number 2 haya thikiriria number 2 president we mwenyewe ni ugite ati garama ya muturire ni ambitie kugwa na agakiuga ati ona mungithie kana mungithie supermarket ni mutino ambitie kugwa koguo gauri atiriri hena faida ya ria supermarket ira state house ri niyo yendagia mutu uguo araigaga no iria cira guku turiri gutiri yendagia mutu uguo na mundu we supermarket yendagia mutu 140 ajire ni ithio rurukite gutire handu ona mutu uri kwa muthemba uriku mutu ura wira ithi muno wina na ithi muno uraima 100 ria iteke haya na ura wina ithi muno IGH twambie na I don't know aya ketombe keni joke hali ukuri kitingia kiende na twari nawe haha ngikuira andu amara fuata mundu witagwo baba matiramenya niki akinyirite ni ndanona a Kenya aingi tiria mbere tiria keri a Kenya manetwo bara tutukarorongana no ndagika ya muthuri kuhingica kuhinga kahinga uguo andu matimuonaga na mitego tu ni kendera thera my brother George kamwira kaundu kamwe wa mbere tututigi kuhenanagia itemene giki twerigwo aca Ruto ti mwega Ruto ni ahibetie magoti nginya makimwita Zakayo Zakayo shuka Zakayo agaki akimeta aca ukatuigua tuiguane tuikurukie garama ya muturi riboti ile ya wiguithanio ni by partisan committee yokira naki itikia prime minister kira da expect George ni arerehagwo basi kira da ke expect mo haso ocio nginya mura orakimirite bara family iria andu aria magikuire nio marekirehagwo itikia opposition leader igitirekirirwo hau very true no gukorwo hau ni baba tiko kieterera aria makiroronganaga makirwo atiriri mwico wa mweri tuhihagwo milioni 1 kai tugayane nigetha garama igithie ni impossible ruri ni gakiuga atiriri ni twagirwo kumenya harata itu siasa kwe aria maroka gutuhingica kwe aria maratuonia ni aitu no makinya metwo keheri-ine makora wakeri on the same talk twa expectaga gukia atiriri tondu azimio akioni no uguo makirora gabara makiuga magikira nginya ngobia mitwe aca akanditwo kugayanirwo ngatukingana na population 1 man 1 shillings 1 vote tugieketerera uguo nitonirio uguo aca baba arakiuga juzi atiriri na andu ake
ite ici igĩrĩ rĩ kana ici ititukuongerera rĩ no nginya tuthi referendum na nĩ mbeca ikuhũthĩka mũgĩkũyũ ũrĩa twakiugaga twĩ na Kĩoni kana arĩa tukiugaga arĩa Jubilee rĩ mũgĩkũyũ hau wakerĩ mũkĩndĩkia tũra expectaga kĩndũ ta kĩmwe tukiuge atĩrĩrĩ kũndũ ta Uasin Gishu kwĩna gĩkũyũ kĩingĩ mũno at least makĩoya gĩtĩ kĩa governor rĩ deputy tũgakĩheo ithuĩ tũtarĩ Gĩkũyũ twagĩthiĩ kũndũ ta Nairobi rĩ tondũ tũkĩrĩ aingĩ rĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ tũgeka na share nĩgetha bũrũri ũkĩiguana nĩguo wa gatatũ nĩgetha ndĩkie tukauga ũhoro wa mũtu thaa ici nĩ hĩndĩ tũragetha mbembe na nĩgetha mbembe gwitũ niĩ ndingĩkũhenia I'm actually telling you gacuku ka mũtu ka mbembe gacuku kamwe karoma ciringi 130 ũgathiĩ na ciringi 15 igoka 145 no tondũ arĩa millers nĩ magũrĩte mbembe na thogora wa goro rĩ no nginya stock ĩrĩa ya mbeke atĩa ĩthire and that's how the market flows koguo January ĩkinya rĩ kana tuge mweri ũmwe kana ĩrĩ ũgĩũka rĩ thogora mũtu nĩ ũgũkorwo ũthiĩte thĩ of which other ici director ũrĩa 130 tigoro 130 tigoro kũringana na harĩa twarutĩte angĩkorwo twanjĩtie na abotige ndĩki angĩkorwo twanjĩtie na 230 tukioya kuma mweri wa 8 thaa ici twĩ mweri wa December na tũkinyĩtie mũtu 130 tugathiĩ na 145 it's still an improvement kũringana atĩrĩrĩ no tondũ harĩa kũringana na harĩa twarĩ rĩu rĩ tukiuga atĩrĩrĩ nĩgetha tondũ ndĩrona rĩo ndũrenda kũnjokeria kwĩna indo nyingĩ mũno tũra expect igwe iria igwĩte tondũ tũngĩka ithabu ya mũtu rĩ ndũkĩgwĩte ithuĩ twakiumagĩra bara tũkĩrũrũngane na my brother tukiumagĩra na gũkũ Kawangware tũkĩhingaga bara tũkĩhinga bara ngakĩ tũtionire ona kĩ na nĩgetha ndĩkie rĩ tondũ ndona he ũndũ ũrenda gũkiuga rĩ nĩ twagĩrĩirwo kweheranĩra kĩndũ gĩtagwo siasa cia maheni decisive politics nĩ tũmenyerete kũhenagia Akenya aitũ thirikari ĩno ĩngĩgũka rĩu tũramahe hope ya 2027 of which ti rũciũ tũtiraroga mwaka wa 2027 rĩu tũrageria kũ brand Ruto ndarĩ na plan the other day nĩguo njĩrĩga gũthikĩrĩria ngakĩigua atĩ thirikari yake nginya gũkĩendia KICC of which is very very false yani tukinyete handũ hatirĩ ũndũ tutangĩhenania koguo rĩu hana ũhoro ũcio kũendia KICC na nga pipeline na icio the list those are just we are good in printing faking news nĩgetha tukĩoneke atĩ handũ tũreka and we agree na tukamahe time mumeke ũrĩa mũkwenda akenja njoke ha mũtu hatirĩ hingo Ruto ndariri ũhoro wa mbembe ũgũre oyo tware gĩthĩi ũthĩe ume 145 aragia ũhoro wa supermarket mũtu ũrĩa packed nĩ supermarket ũcio nĩguo aragia ũhoro waguo na niĩ supermarket icio ciothe thiĩte hatirĩ supermarket ĩna mũtu less than 100 rĩa 85 hatirĩ supermarket ĩna mũtu wa mbeca icio mbembe rĩ no wega ũgwĩre ima 100 rĩa kĩ rĩa 30 no wathi gũthĩithia rĩ mbembe icio rĩ wathi gũthĩithia mbembe icio rĩ gũtirĩ gacuku rĩhagio mbeca cigana gũthĩithia 15 ũgakĩ 145 ti andũ aingĩ mena mathaa mau ma gũthiĩ kĩ ithĩi ona ti andũ aingĩ me hakuhĩ na ithĩi mũtũrĩre tũrenda ũikũrũke in a way that wathi supermarket rĩ nĩ ũkũhota kũgũra mũtu ũcio nĩ ũkũhota kũgũra at least nĩ ũkuona mũtu wa 150 kana 160 ũkinyĩte hau rĩ we are very comfortable tondũ nĩ ũgũtara karatathi gaka gekĩrĩtwo ndĩrenda gũthiĩ ũhoro wa rĩrĩ kwĩna andũ marĩmĩte mbembe na mostly kwa Nandi cigĩtwo thito cia last year na last year but one na thirikari yaremirwo nĩ kũgũra tondũ irenda kũgũra mbembe icio raithi na nĩgetha wona mwarega rĩ marehe mbembe ciao na nĩ makoretwo makĩrehe mbembe ũguo ona arĩmi acio rĩ nĩ megũthiĩ ũguo maremwo nĩ kũrĩma tondũ mbembe rĩ maragetha magaciga thito makagetha makaiga thito makagetha makaiga thito ũguo
tutige kuga ati tweteire mbembe ici ciume ici na imo mugunda kwina mbembe already cithito koguo ni kuga urenda kuga ati thito ciina mbembe cia arimi titire iragurwo ni thirikari cigitwo thito ni arimi metereire na nironire metanite mucemanio metete minister of agriculture maririe horo wa ki wa price tondu na maragia horo wa mbembe cikarete onyitithanirie atiri barabure muthirikari ya Uhuru tondu ndekigurire mbembe last year but one tondu mbembe gutikiuga mbembe ni kuga ciagethirwo a year before an election stiagorirwo abotige ndekia abotige kuga ndekia turekanire hau koguo rabure Uhuru on the same ugacoka ukabure Ruto on that line bebe ciagethwo ri we no iga wega muno bebe ici ciragethirwo hindi na ciragethirwo ri cireteirwo ciume nigetha cikete ciendio koguo bebe andu aria mendagia bebe cia 1 year nicio mendagia magacoka makendia ici ingi riu mwaka ucio ungi koguo turaria horo wa bebe iria ciagiriirwo ni gukorwo cikiunganio na cigitwarwo store first month ya Ruto na ni oririkana andu acio makidemonstrate makiuga mbembe citu ciiketa cigurwo uguo mbembe iria citurari horo wacio ri ni iria cia last year but one ciagirwo ni kugurwo last year na last year ni Ruto rari thirikari-ini na iria ciragethirwo ciragethirwo hindi no kurari na riua ni kwagethirwo mbembe ni oririkana uguo ni kwagethirwo mbembe hindi no kurari te riua ciagirwo ni mbembe icio ciagirwo ni gukorwo cikiendanirio hamwe na mbembe ici ici cirari thito ici ciagirwo ni kugurwo next year ici turagethire cikagurwo next year nigetha cikorwo ciumite koguo turaria horo wa riri turaria horo wa mbembe cithito cia miaka igana cia miaka iri ciagirwo ni gukorwo iguritwo ni thirikari ino na thirikari ino ni rehete mbembe maita maigana meri na kwina mbembe store haya reke ndekie uhoro wa gukorwo mundu gwitwo Raila ni aneo giti kia prime minister kana ni ahenererio erwo giti kia prime minister ri tikuga ithui ni twatuka certified tondu ithui twarwagira one man one vote one shilling ithui twarwagira kiria twi Jubilee twari horo wa Jubilee tutirari horo wa Azimio twarwagira shiringi imwe hari mundu ekura imwe uguo niguo twarwagira na tutire turatiga kurwira uguo nigetha mwana wa mugikuyu ri agakinya university thirikari imukoretwo imutirikithitie mwana aciarwo mwana ndakana tuike ati mwana ni hingirio thibitari good reke turanie turi hau ri in case undu wage kuhituka wa one man one vote one shilling no tutanakinya hau tobe turanie tiriri no tukore andu bururi-ini wathi referendum niguo maundu mangi maria marakendekithio taiti icio cikurikigirio gatiba-ini ririkana katiba ino yokire ni undu wa referendum ucenjie gwa katiba gukuri niguo gutuikia another referendum na gwatuikia ri ithui aria turaria ruthiomi ruru tugukorwo tuhena niki tugukorwo twigwatira tujie na mundu gwitwo IGH thengiå horia kä å ria kä mwe kega må na nä ngwenda gå cokeria my brother kä å ria å ria kĩega må no na he kä ndå kä mwe itarä ndä ramenyaga andå a Jubilee mabe matwä re me Jubilee ä rä kå kwä na Jubilee igä rä kwä na ona ya må thuri wa ngåbia thuburia må twe na ĩno ya Sabina andå Sabina wa Ruto akorwo wa botige ndekia nigetha rä u ngä tarä kuma hau rĩ angĩkorwo Sabina na Jubilee othe mera-inĩ ĩmwe mena mbunge yao of which they have the power to registrate kana gũthiĩ mbunge makiuge aca ĩ tũtikũhetũkia wanyamũ ĩno ũguo rĩ tũkĩnyitane na andũ a Mount Kenya of which tũtingĩaga arata andũ arata Rift Valley tũkĩmaiguithie tũkĩmere aca ũkai tũgĩke one man one shilling whatever kĩrĩa kĩndũ kĩmwe tumenyerete gwika na tumenyerete kuhenanagia na ti wega tukiuga turarwira one man and whatever committee ni ya tabe twetekire kwa Azimio whether in Jubilee ya Sabina kana ya muthuri wa ngũbia kioni tabe twetekire kindu kimwe Jubilee matiwe haria mari
tondu tura respect haria magithi kwaria horo wa miario iria yao ri tura respect tuigue mugambo wa Mugikuyu. Yes. Maumira guku faro ukaigua mundu ambunge a Jubilee a ODM a Jubilee acio ao aya magoka magatwira aca ruta ti mwega mambe matwire atiriri baba mwena wake miario-ini ino yake ri atuheire ki atiri mono ino yarariho ya Kalonzo and the other kiria Kimani wa Icũng'wa bipartisan committee kuma hau Kimani wa Icũng'wa ri mũmbunge wake aumira na kiki yao tagituanĩrio nigetha rĩu tukiuge atiriri aca tũgũikĩria nyahunyu ũrĩkũ mũthuri ũyũ tũgũikĩria Ruto kana tũgũikĩria mwena wao twĩtĩkĩrie mati ũrĩa marenda. Haya tucoke hakiri kia referendum ndoka na niho ndenda tucokane twarĩkania ũhoro ũcio wothe rĩ mwena wao matihetwo mwena witũ tutihetwo referendum no nginya tũrĩthiĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ nigetha baba akĩigua atĩ nĩ iganĩra baba nĩ kũiganĩra kana Raila Amolo Odinga nĩ kũiganĩra Mũgĩkũyũ rĩ hatirĩ kĩndũ akuona hau na nĩkĩo ithuĩ tũkĩmera atĩrĩ ithuĩ twĩta UDA na ũngĩkarora wega biũ mĩaka ĩyo yothe yũkĩte gũtirĩ government yanakorwo na Mũgĩkũyũ in terms ya CS gũkĩra ya Ruto nĩ makana nĩ maheni ũthiĩ ũrore ũnjire na no ngũtarĩre kadhaa twaja neho yes koguo rĩ nĩ kuga I guess ona nĩ ithuĩ twĩna the most powerful nĩ nginya tũgayaga CS rĩ nyanjĩrĩria CS ucio rĩ CS Kuria hena CS ũngĩ Gĩkũyũ arĩa meho rĩ niĩ ona no njuge ona matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo meho tondũ amwe ona nĩo mareka mĩtugo ĩyo mĩũru ũrona koguo rĩ mathũkũma matwarĩirio kwao ona mũndũ ũyũ Kimani wa Icũng'wa gũkorwo majority leader nĩ athũkũmagĩra mũkana ciana ciake hatirĩ handũ aratũteithia tondũ hĩndĩ ĩrĩa we ararĩ thĩinĩ wa mĩario ĩyo rĩ ndararagia Mũgĩkũyũ aragia mũndũ wa UDA na mũndũ wĩ kĩama-inĩ kĩene tondũ arĩ kĩama-inĩ kĩene andũ arĩa makoragwo me UDA nĩ matige kuga atĩ nĩ a UDA kĩama kĩu ti kĩao nĩ ageni kũu kĩama-inĩ kĩu tondũ mũndũ wothe ũingĩrĩte UDA rĩ aingĩrire kĩama kĩa Karijini na ndamenyaga aikarĩte kĩama-inĩ nĩ gũikara nyũmba yene maikarĩte nyũmba-inĩ yene na matukũ nĩ mũthenya nĩ ũgakinya mũndũ acoke kwao wacoka kwao ũgathiĩ kũ au kĩu nĩ kiuga kĩmwe Mũgĩkũyũ rĩ thĩinĩ wa ndeto ĩno rĩ hatirĩ handũ arateithĩkĩra tondũ Mũgĩkũyũ agĩrĩirwo nĩ gũteithĩka hĩndĩ ĩrĩa hena Mũgĩkũyũ wĩ thĩinĩ wa mĩario ĩyo ũratindĩkĩrĩria ũhoro ũyũ na hĩndĩ ĩrĩa twathire gũtindĩkĩrĩria mĩario ĩyo ĩkwo rĩ kĩrĩa Jubilee yatakirwo the other side gũkĩgĩa na ka Jubilee keho ka UDA gagĩũka kĩingĩrio thĩinĩ wa Jubilee nĩgetha attention itũ yume thĩinĩ wa mĩario ĩthiĩ gũteng'erania na kĩama rĩ kĩrĩa gĩtũmaga ona wone Jubilee gĩteng'erania na kĩama gĩkĩ rĩ tondũ nokĩo kĩngĩhota kuokwa Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩho rĩ kĩama-inĩ gĩtarĩ gĩake na nĩ nyũmba aikarĩte nyũmba-inĩ ya nyeki ĩngĩtharũka anytime mũndũ eke atĩ na ũngĩrora andũ acio rĩ ngo maratherete mwanake ũyũ witũ wa Njarũmi makamwĩra no mamũrute kĩama kĩrĩa mamũrute gĩtĩ gĩkĩ kĩa majority leader tondũ kĩama kĩu nĩ kĩao na nĩo mena powers na no mahote kũmũthengia akinya handũ nĩ kuga kĩama nĩ kĩao rĩ katũte kũiyũka ta tũraingĩria ũkabira no gũthiaga atĩrĩrĩ ha ũkabira rĩ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ kĩagwetwo no hĩndĩ yao meho rĩ matikorwo na ũkabira ona mĩcemanio ĩrĩa ĩtanagwo ya UDA ĩtanagwo mĩcemanio maita maigana mambaga gwĩtana kanyũmba kao makamba magacira magacoka rĩu mageta mũingĩ wa gathagu ũgoka ũkaingĩra mũcemanio-inĩ mĩcemanio igana ĩrĩ tondũ andũ acio rĩ already nĩ moĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩao na mambaga gũcira nyũmba yao mbere o kuma hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie UDA mambaga gwĩtana kamũcemanio kao makamba magacira magacoka magetana mũcemanio mũnene makaheana maũndũ marĩa matarĩ ma bata ndĩkie ngũheire time warie nĩgetha naniĩ njarie ũhoro wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩguo ũratũtura mũno
tondu mugikuyu egutigwo ena thina utahana thina Yes. tondu niwe urutaga igoti riri na niwe wina thina muingi gukira aria matarutaga igoti. Yes. Mugikuyu ri niwe ukoragwo percentage nene ya igoti ri yuma within wake wa central. Yes. No na central ri ni kukwena thina uria muingi muno. Yes. Gende mwire na ninguna my brother ithuĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũkũ rĩ ona nokĩo kĩreyatana kĩama kĩrĩkũ andũ ao nĩ mũronire mũkũmeni akĩingatithio ta ngui athiĩte mũcemanio nĩ mũraiguire Ruto kwao akiugĩrĩrio koguo andũ acio nginya nĩ mamũhũnĩte andũ ao nĩ manjĩtie kũmũhũna koguo ithuĩ gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũreyata tũkiugaga twĩna thirikari atĩ nĩ twĩ thirikari-inĩ na andũ arĩa me thirikari-inĩ tũroiga nĩ itũ me thirikari-inĩ rĩ makorwo magĩcira ũhoro wa nda ciao batikorwo magĩtũtetera na ũnjĩre na brother anjĩre mũndũ ũmwe tu ũmwe ũkoragwo thĩinĩ wa UDA ũtetagĩra mũgĩkũyũ okĩra akaria ũhoro wa mũgĩkũyũ na ngwendaga kũmũrĩkĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na icera rĩa Ruto hĩndĩ ĩrĩa Ruto okire icera harĩ na MP ũmwe waigĩte atĩ ũndũ ũrĩa wa mbere agathiĩ kwaria athiĩ mũcemanio-inĩ ũcio wa Ruto akaria ũhoro wa one man one vote one shilling metirwo mũcemanio ihenya makĩrwo ndeto ĩyo ndĩkagerie kwaria mũcemanio nĩyaririo tondu Ruto ndakorwo na bata na ithuĩ tũtiraga tũkĩmwĩrigĩrĩria ndakorwo na bata witũ. Haya gĩtũngĩ ha mũndũ gwĩtwo GH woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro ũcio? Ndaigua auga maũndũ maingĩ na nĩ mangenia na nĩ mamaheni. Reke ngũtarĩrie kĩndũ kĩmwe. Kwĩ mũrata wakwa wĩtagwo Maina Karupia nĩ mũmbunge wa Iala. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa list ya ambunge a Iala marutirwo rĩ hatiarĩ mũgĩkũyũ ona ũmwe. Gachagua nĩ ũndũ wa kwenda rũrĩrĩ rwitũ agĩta andũ arĩa akĩeta ambunge a gwitũ akĩmera aca twathiĩ gũikia kura atĩa tũtarĩ na mũndũ witũ haha. Angĩkorwo nĩ ũririkana it was yarĩ between ũrĩa kanini kega akĩra kanini kega atĩrĩrĩ tũrũaga mũno no rita rĩrĩ tondũ tuiguana tũtirĩ bata wa kĩmũciĩ kana mũndũ tugaga mũgĩkũyũ kĩmũciĩ gĩtirĩ gĩtagwo gĩtirĩ ũkabi akĩmera acoka nĩ tondũ tuiguane tũgĩcagũra mbunge erĩ ya Iala. Yes. Maina Karupia na kanini kega aicĩtie mbunge wa kerĩ makiuga aca gũtirĩ anga mũgĩkũyũ ũragũtetera rĩ na gĩkorwo nĩ gĩakiumũhu mũno. Hĩndĩ ĩrĩa Moses Kuria augire anga maguta mahota gũkinya ciringi 300 andũ arĩa a mbere a kũmũikĩria mahiga arĩa Agĩkũyũ witũ. Yes. Agĩkũyũ witũ no mamũikĩirie mahiga. Ithuĩ rĩ twamenyerire aca mũndũ meria mũtwe tũkaringa o mũndũ ana thaa ici rĩ mũndũ ta Murkomen ena ndaraiguana na ndarĩ juzi na araugĩrĩrio marathimana in terms of parameter ya mũndũ ũrĩa ekĩire andũ akwa. Gachagua athiĩ na gũkũ kĩrĩa athiĩ Belgium gwethera arĩmi aitũ kobi tũkauga nĩ athire mũno na hĩndĩ arathiĩ kũrĩrĩra mũgĩkũyũ na niĩ nĩ nyendaga tũhanage twaragia ũrĩa kũrĩ. Angĩkorwo ithuĩ twĩta andũ a UDA na andũ a Jubilee nĩ twahotire kũhetũkia kanini kega despite kuma kũrĩa marĩ tũtigĩtane na my brother andũ Agĩkũyũ aitũ tũgĩtane ithuĩ tũgĩcemania gatagatĩ twĩrane atĩrĩrĩ nĩ twaremirwo gwĩka o hĩndĩ ya uhuru nĩ itarĩ tũgĩgĩire. Tũthiĩ harĩa mbunge twanjie ambiri tuge atĩrĩrĩ one man one vote one shilling. Reke ndĩkie ngũrarĩria kuma hau rĩ twĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ tutige no menya reke ngwĩre na nĩkĩo we are using tools icio rĩkaga cia siasa na maheni nĩmo mahũthĩkaga maita maingĩ. Tũgũtũra tũhenanagia tũgũtũra twĩranaga tũikanagĩria kĩrĩa mĩario hatirĩ ũrĩ tũreka. We have no initiative twanjĩtie. Sabina ũmũthĩ agĩthiĩ mbunge tondũ no anyuĩ kana mũndũ ta mũmbunge ũyũ wa the whip kĩrĩa whip ũyũ wandagũrĩtie etagwo ndingĩririkana rĩtwa rĩake Mengai ũrĩa mwenje angĩkorwo ena bata na mũgĩkũyũ tondũ mũgĩkũyũ witũ rĩ nĩ athiĩ mbunge atwandĩkire ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ũngĩkaigua mũndũ wa UDA aregete rĩ kũringana na ũrĩa makiugaga kĩama nĩ kĩene na tũngĩkiuga atĩa kĩama nĩ kĩene ithuĩ nĩ ithuĩ chairman sisi barira nĩwe
chairman chair lady wa kiama kiu tu ni ngera igwiciria gitumi munini wa wa kiria the deputy leader wa gitiki wa kiama kiu na ile gare wa so we still have say we still ndera ukarani na maundu mau mothe kanini kega ndahirwo giti tondu ni mugikuyu ahirwo ni kurihwo arihago agani uri arutite Jubilee ni ndarugamite na kiama kia Jubilee na mathina maria twakorirwo twina mukuma haria nomination ginya tugikatuika ati ginya tugithii githurano muthenya wa githurano tutire na agent thini wa police station waganu ucio warutitwo ni kanini kega uguo ni kurihwo arihago wagani uri ekite ati ekite tondu akoretwo emols ekemoro kiuru muno thini wa Jubilee kuguo ni tutige kuhana ati mugikuyu witu wetirwo akagikwo ati mundu ucio akoretwo UDA na Ruto oigire wega biu na akianirira akiuga hena andu mwena ku thini no ni itu maraturutira wira meko na ni no njugire nyaniriire githurano kia Jubilee kiari na andu mari thini including ucio kanini kega tono wari warugamire election makoretwo memos na mamekire sure andu a Jubilee matina thurwo tondu we nereirwo giti muno uri ungi ni akaheo giti koguo ndahirwo giti tondu ari mugikuyu ndetirwo ati kando ati ukaga wa Jubilee ukuheo giti it was purposely for him na ni amenyagwo no akaheo giti koguo hau tutobe tuthondeke undu ucio ungi undu ucio ungi mugikuyu ri haria aroretio ni gukorwo andu aria mamutongoragia ni andu ada maroraga nda ciao ona tungitwara ona mukiria abunge a Jubilee magitwara motion icio mathia aya ange mathia makagurwo na ni tuwi ginya mukiria kwi andu MP a Jubilee already maguritwo na makaheo bia maragia uhoro wa UDA maikarite Jubilee tondu matingiuma ni undu wa watho no ni ya UDA kwina andu me Azimio me already thini wa UDA tondu o mararira nda ciao problem ira twinayo ni ati a leaders aria twinao na mostly parliament ino ya this time andu aige aria me thini wa parliament mararira nda ciao ni agotire Kimani Waicung'wa aiga ati Kimani Waicung'wa ri tondu witu ni no atware maundu maitu na ukanjira muthenya umwe Kimani Waicung'wa ari arugama Kimani Waicung'wa ni MP wakwa ari arugama akari uhoro wa mwananchi ari arwarire ndakorwo kiongo giake kina anything aragia uhoro wa UDA uhoro wa president na kwaria miario ya wana eho yaragio ni ciana urugamire mbere ya andu ukiuga kanini kega ari mall kwa UDA koguo ni kuonania kanini kega ni amenyaga ni makuhotwo ini niamenyaga agitumira atumitwo aikarite kuu akihuthira information horera yugo mundu gwitwo Murugi Job akiuga thiini wa mitambo kuma kuria mwena gofi takauga ciiraniro ni turonekana tutiganetie korwo hihi thirikari yataukwo hinda ya campaign ni yathirire metikire kurutira andu wira ucio ni mundu gwitwo Murugi George mundu gwitwo George Ngugi agakiuga mugeithike mundu gwitwo Shanice Mararo asante sana mundu gwitwo Wambui Wanja Kariuki geithia athuri acio ni marashira wega ari kuria mwena wa Arari agakiuga ati money to take 700 people to Dubai was found but no money for Shujaa Sevens haya mundu gwitwo Wanjikwa Kamau twin from Maladwe agakiuga ati show ni njega mundu ugwitwo Wambui Maina twin from Istanbul agakiuria kuhana ati gutiri na uru thikiriria mundu wi haha agakiuga ati gwira mundu gwitwo George mutu ni kinyitie igana ria 139 na tokorwo ndui wacha kupiga serikali for nothing mundu gwitwo Jackson Koigi thank you very much my brother Nere karajira twakiria hauru mundu ni meguthuka ke tuge tu horo tuge ati ni tugwethana ringi tukio haha na hindi ingi I promise ni tukajia gatene na mweroreri wakwa be udekere
kumana na tumathina twa mitambo guo kidogo hapa na pale no mundu gwitwo Paris agitigirire ni haica nginya guku siringi-ini gutigirira ati kamera ni ciaruta wira tobi haha kenya mbejokie kiuga ni gara kwaria ndaika imwe please imwe tukiuga ohoro wa andu aria marathire Dubai na ni nyonete mitambo boy-ini andu makiuga namba ya andu aria mathire ni igana ria kindu 80 something for a point for clarification andu aria marathire ni andu 60 na andu aria mara propose itu mari andu 189 koguo na mbere ni kuregwo yarengirwo mari na half kuma hau ri ni ngwenda kwira my brother ni wega tweke atongoria aria twina othe ici marutire andu wira good tondu miaka ingi iguka ri mundu igagirirwo kuringana na gibarua kiria arutite mwananchi akamuigirira akamwira ni urutite wira kana ndurutite mwambe mutuhe miaka ino itu 5 twabe turutire wira tucamanie 2027 angĩkorwo nĩmamenyete moles aria mwina uri mutikanamete kwanyu na niĩ njuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ na ndakena mũno mũthĩ twacira wega na tũgũcoka tũcire rĩngĩ ũtukũ mwega na ngeithie andũ a oreri akwa othe mũno othe from Pwani Gĩkũyũ Nyandarua na njuge Ngai mũrathime haya tũrĩkĩrĩe thengio mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera thĩinĩ wa programu ĩno Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũ support nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũhe ndeto ĩrĩa ĩho na tuthiĩ na mbere na kũhoya tutige kũrora maũndũ tuthiĩ na mbere na kũhoya tondũ hope ĩrĩa twĩnayo no mahoya no Ngai ũtũkĩire tutirĩ na hope ĩngĩ na tutikarore handũ hangĩ tutikarore atongoria tutikarore mũndũ wothe turore he mwathani na mwathani agũtũteithia nĩgetha ũhoro ũyũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Message ya mwisho ile ndatumirwo haha, ambia hao watu kuwa hawatembei Kenya. Kwa Wangware we buy unga at 130. Kwani wao huenda kununua wapi? Tini Dalia ni mfano watutomea. Asante sana. Gatho shemo nyothe mwakinyanĩria na wathi kũrĩ GH ũgĩthĩrie mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Wanjiko wa Kĩbĩbĩri na nĩ tũgwethana nake ndiramwetha ũgũtũranĩrie maũndũ merĩ na matatũ mũndũ gwĩtwo George kũrĩa Kikuyu nginyaria ngeithi ciakwa na asanteni sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka Mwangi Paris thank you mũno mũndũ gwĩtwo Alitaka mũndũ gwĩtwo Oscar timu yothe Paul Kariuki andũ arĩa othe matigĩra mũtambũrũko ũyũ wakinyĩrana kuma ngoro yakwa gĩtina amũkĩrai ngatho ciakwa na hau niĩ nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro akana mũtambũrũko witũ rũgamĩrĩri wa KM Lookup Media ngatho cia mwanya na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha mahinda ta maya wona Ngai agĩtũkinyanĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ tũgagĩkorwo haha ũgĩtĩ-inĩ gĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcirĩra ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra Ngai njega shalom twacemanie nawe ũnjĩte Kariuki wa Nduati nĩ ngwĩtĩka goodbye.